Ogo nĩ kwa Kikuyu podcast. Guys, kũrathiĩ na mbere kũnyitanĩte. Gathoni Wamuchomba nĩara demand public apology kuma gwĩ Karungo, Thangwa, senator wa Kiambu. Gathoni Wamuchomba arauga atĩrĩrĩ ati Karungo Thangwa nĩamũninĩte gĩsiasa na njĩra ĩmwe nene mũno. Nĩkĩ? Ati tondũ maũndũ marĩa mararirio kana maririo kũrĩa mathiko-inĩ, maũndũ marĩa tuonete magĩtrend, tukiona ati Gathoni Wamuchomba kũratuĩka nĩarageretie gũthiĩ kũmomora tent ya mathiko. Ũndũ ũcio nĩũtũmĩte Gathoni Wamuchomba lose public image na njĩra nene mũno. Gathoni Wamuchomba akauga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio nĩ wa maheni, akera Karungo Thangwa angĩkorwo nĩma nĩndathiĩte gwĩka ũguo, ndenda video kana mbica ta evidence. Ũguo nĩguo Gathoni Wamuchomba arauga. Atia mũndũ gwĩtwo Karungo Thangwa video na mbica ta evidence atĩ nĩathire kuga kana nĩathire kũmomorithia hama ĩyo. Toro ũguo tu akauga atĩrĩrĩ ũhoro wa haha ahũrwo mbica na scarf ya UDA. Auga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tondũ nĩ kwarĩ na andũ angĩ marĩ na ngobia cia DCP nĩkĩo gĩtũmi kĩu, nĩkĩo gĩtũmi ahũrirwo mbica na scarf ya UDA. Akauga atĩrĩrĩ atĩ nĩateithĩtie mũno Karungo Thangwa tondũ nĩamũteithirie gũsecure kĩharo kĩu gĩa cukuru kũrĩa mathiko mauma mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩ tondũ kĩharo kĩu mũndũ ũgwĩtwo OCPD nĩagirĩtie kĩharo kĩu gĩkĩrwo mathiko. Cukuru nĩ waregete. No ngoria atĩrĩrĩ maregete nĩkĩ? Atĩ Karungo Thangwa methu makĩhũra Gathoni Wamuchomba, makĩhũra Kimani Ichung'wa, makĩthaitha cukuru na ndika OCS kĩharo kĩu gĩgĩtikĩrio. Kĩndũ mũthomere Gathoni Wamuchomba arauga tondũ nĩakĩrĩ maũndũ maingĩ mũno, yaria ũhoro wa maũndũ maingĩ mũno gũkũ, akiuga atĩ ũhoro ũcio nĩũmũninĩte gĩsiasa na njĩra nene mũno. In one of my videos nĩndamwĩrire hingo na ũhoro ũyũ ũrũmĩrĩire, nĩndamwĩrire ũhoro ũyũ nĩũkũnina Gathoni gĩsiasa na njĩra nene mũno. Ndiamwĩra ona tiga ũguo athire kuga ũhoro wa tutam, ũcio na ndwarĩ ũhoro mũnene mũno, no atĩ handũ kũratuĩka atĩ nĩathi kũmomora hema ya mathiko. I told you ũndũ ũcio nĩguo ono ũramũninire makĩria ya ũrĩa ũhoro wa tutam ũramũninĩte. Rĩu ĩno ĩrarĩ kũ-finish kabisa yũrĩa Gathoni Wamuchomba augĩte. Ladies and gentlemen, ndĩmũrĩrĩtwo kĩnene mũno mũsubscribe thĩinĩ wa channel ya podcast. We are road to 50k subscribers. Kindly subscribe na hiyo notification bell. Gathoni Wamuchomba augĩte o thĩinĩ wa message yandĩkĩte nene mũno. Arĩte to Senator Karungo Thangwa, I'm happy you have rested your mother in peace today. I'm not planned to attend the funeral since I had a parliamentary trip in UK, and I mentioned to you and your brother, Father Michael, in my latest conversation with you at your home. I came in your mother's house for condolences in peace, contributed 50k, can I give 50? And when I was leaving, my office team and supporters insisted I take a photo in UDA scarf, since you are DCP party officials who stood by my side as signed the condolences book wore their green party caps. Kana atemekete kofia twa green nikio amwire gwĩkĩra scarf ya UDA. The photo I took was not part of the prayer meeting, and majority of people had dispersed. As usual, I'm a happy soul. Why make a fuse out of it? No gwĩkĩra scarf yo ya UDA. Karungo, you stood by my side as I signed the official condolences book. I didn't have the UDA scarf, right? It's sad you've made your mother's funeral a political platform, forgetting your other siblings are also our friends, workmates, and neighbors, and we relate well. Ladies and gentlemen, you claimed that I attended or pulled down the tents on Friday. Are you sure the tents were pulled up on Friday? Were they to stand waiting from Friday to Monday? And funeral was today, Monday?
Do you have witnesses to this effect? Ori Karungo Thangwa kana ena witness. Do you have pictures or videos as evidence? Ati kana ena bisha na video tawira wa ohoro ucio. If so, please share here and prove the same. I demand for a public apology because you know you lied for public sympathy. Ati aenda ahererwo public apology. Ati tondu Karungo ahenanirie agietha sympathy. Moigo horo ucio. When the school management and OCPD denied you entry to the school, you called on Wamuchomba to help you secure the field, who later reached out to me, and we agreed to assist you, which we did. Senator Medhu called me on the same matter and assured that nobody will interfere, and we all agreed that your late mother was above the issues. You even called me on my line to plead for help. Karungo ngori terere niki management ya shukuru na OCPD mageragia maregaga kiaro kiu gitumirwo ta igona guthika mamu wa Karungo niki. You have lied on camera and you should repent. Ati ni hena nini kamera ire nageirwo kuhera meshiria kuhera. You lied on camera and you should repent. I treat you as my brother and that's why I came to your home. Making your mother's funeral a stage and destroy me politically is wrong. May God defend me in your face. Iwe, making your mother's funeral a stage to destroy me politically is wrong. May God defend me in your face. And since you went public over untrue allegations, I have the right to clear my name, and that I'll do. I demand that you release evidence as claimed. Where? Nĩ maigua ararwo eke ũrĩa release kĩrĩa release evidence. Where? May your mother rest well. May your other siblings get peace. May God fight for me on this matter. Below is evidence of your calls to me and Honorable Ichung'wa. Now tell the public our other conversation and truth that we spoke, and Honorable Ichung'wa called the security team to allow you to proceed. Tell the public you are also given 3 million from State House and you advise that it will be delivered to your baby mama girlfriend who lives in Kenyatta Road so that your siblings don't claim it. Repent kamwana, repent. Ati kwina bia ciatumirwo milioni 3 kuma thigira iregi. O niguo Gathoni Wamuchomba arauga. Ati kwina bia ciatumirwo milioni 3 ka o niguo Gathoni Wamuchomba arauga. Kwina milioni 3 ciatumirwo kuma thigira iregi na cigitumirwo baby mama girlfriend. Ati getha family diga claim. We Tegwathi atia guys. Horo no amakani wa maheni. Karungo Thangwa ni atumirwo milioni 3 kuma thigira wa iregi. Is it true or not true? Macio ni maundu maria me uringo-ini wa siasa. Reke twete tuone kuria haro ino ikurora. Reke twete tuone uria maundu mekumena. No riri Karungo Thangwa ni agĩokire kuga undu utekikite. Ni agĩokire kuga ati hama ni momorirwo na ndina momoro. No kiuria ndiroria. Ehi men evidence ya maundu macio. No kiuria ndiroria. Reke tweterere, reke ciũmbũrane. Undu wothe weihumeria ni ndi haha kũmenyithia uria kũrathiĩ na mbere. Kũrĩ gwa Iku podcast. Moni manyu marĩkũ? Inyuĩ mũrona atĩa? Thank you. Ngai amatuine amrathime. Guys, it is what it is. Kwani iko nini? Thank you. God bless you.